mwaka wa 2018 nĩguo thirikari ya Kenya yahotomirie ũhũthĩri wa maratathi ma nylon oro ũndũ ũmwe na maratathi ma plastic nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũrũmĩrĩra mwerekera ũcio kambuni nyingĩ oro ũndũ ũmwe na athundũri mathundũrĩte mĩhuko rĩu ĩratwarana na mwerekera wa thirikari. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena ũyũ wa Ngoriba nĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kũmũrĩka ũmwe wa onjoria arĩa marathondeka mĩhuko ĩrathaitĩra marĩa matũrigicĩirie Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Njĩtagwo Tracy Mariga na mwĩ karibu mũno. Magogoni twĩkaga production ya shopping bags na nuven tũthondekaga the eco-friendly amenya plastic nĩ yakĩbanirwo and we have the eco-friendly bags tũthondekaga specialized quality bags ithuĩ tũthondekaga bag iria very strong. Right. Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie gũthondeka bag wa mbũi? Hihi nĩ tondũ thirikari nĩ yakĩbanire ũhũthĩri wa bag cia plastics kana cia mĩnyore kana idea nĩ ya kuma? Idea ya gũthondeka mĩhuko nĩ idea ambayo twambire tũgĩikara thĩ with even my father Mr. Mariga na family tukiona nĩ ũndũ mwega tũngĩka tũthondeke mĩhuko ambayo itakuwa ina replace tuonire hena gap ambayo yatuĩka created by mĩhuko ĩrĩa ĩngĩ gũtuĩka banned. Rĩu tukiuga tutangĩrehe macini to fill this gap. Yes. Na thabarĩ ya kwambĩrĩria ũndũ tondũ ndĩraimagine ũrĩa kĩhana cost na kĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe no nĩ kĩĩ kĩu gĩa gũtindĩkaga mũno ũkona ũndũ ũyũ no nginya wĩke? Ũndũ ũyũ ndonaga nĩ wega ndĩwĩke tondũ nĩ ndonaga hena potential na hena opportunity ya create employment, hena opportunity ya fill na ũguo ndakwĩra gap ya mĩhuko because mĩhuko nĩ hũthĩkaga mũno each and every single day. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga nduka akaririkana mũhuko arakuĩte ira. So tukiona hena opportunity ya gũthondeka biashara na bado tukiona opportunity ya create employment na bado na gũkĩteithia gũthondeka mazingira tondũ ĩno nĩ eco-friendly biodegradable bags. Right. Kwĩ mĩhuko mĩthemba tofauti na mĩingĩ. I don't know rĩu mũthondekaga ya mũthemba ũrĩkũ, nĩ kũrĩ sizes ta ma mũthemba? So tukoragwo na very big sizes and also medium sizes. Ithuĩ nĩ tũthondekaga specialized bags, meaning no ũkena kĩbagi kĩnene ta gĩkĩ nona gĩkĩ na bado tũgũthondekere. This is what we call a 3D bag. No bado kwĩna tũ size tũngĩ tũnini ta gaka bado no 3D but smaller size. Na bado nĩ tũthondekaga suit bags. Ici nĩ suit bags iria cihũthĩkaga in laundry stores, also in hotels. Mena guests, they usually use these ones, and also these are the D-cut. D-cut ũrĩa ngwĩrire D. So we have a bigger size. This is what we call the D. We have different sizes. Koguo wega witũ tutikoragwo atĩ twĩna specific sizes. Machine it can do up to 8 different sizes. So ũngĩoka na size yaku nĩ tũgũkũ custom mĩkĩra kũringana na we kĩrĩa ũrenda. Ũhoro wĩgiĩ process kana mũtaratara ũrĩa mũhũthagĩra, ndĩrona mena macini nyingĩ mũno gũkũ. Process ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ mwareherwo material mũgũcingĩria ha nginya twĩrĩ korwo na bag mũciĩ mũico ũhoro? Mũtaratara ũkoragwo twambagia na slitting, tugũraga fabric from another company and then we do the slitting. We slit to size. Ũguo ngwĩrire rĩu nĩ sizes. Material no ũgũre very long but you reshape it. Sometimes nĩ tũslitaga rĩu icio handles and then toma slitting ha nĩ harĩ printer in case client nĩ arenda bag printed. For big quantities tuhũthagĩra the big printer. For small quantities nĩ tũrĩ na screen printer harĩa thutha for small quantities. Ithuĩ nĩ tũ-accommodateaga SMEs, small companies. Actually we can take orders even from 200 bags. We accommodate them. Then tũgagĩtwara macini-inĩ na tũka produce for you kũringana na order yaku. Ũhoro wĩgiĩ market, thoko nĩ ithũkĩte mũno nĩ tondũ kwĩna angĩ maracithondeka na rĩngĩ quality ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ya gĩkĩro gĩa thĩ mũno. Mũrahota atĩa penetrate na kũingĩra thĩinĩ wa market? Ũrĩa tũra penetrate nĩ kũgeria maintain quality.
tondu client nĩ ma complainaga muno atĩ nĩ ekĩrĩra customer mũrigo ikauma haria mũrango-inĩ ona ndarakinya muciĩ nĩ gaitire indo ciothe. So for us we maintain the quality. Onakorwo it's not gonna be the mass production, no quality watwĩra ũrenda 100 GSM which is the highest kind of quality nĩ tũgũkũthondekera. Raw materials ya gũthondeka bagi ici yumaga kũ? Nĩ tũthondeka ta bũrũri kana yumaga nja wa bũrũri? Nĩ locally, we get them locally. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mathondekaga kwĩ kambuni imwe gũkũ Kenya, they are just specific for the fabric, matithondekaga bagi. No kũrĩ angĩ mathondekaga fabric na bagi, no rĩu ithuĩ tũgũragĩra arĩa matarĩ in the same line na ithuĩ ya gũthondeka bagi, we buy fabric from them. Biacara yothe nĩ ĩkoragwo na moritũ mayo na gũtirĩ ĩtakĩrĩ ũritũ wayo kũringana na ũrĩa mũndũ arakĩmĩtwarithia na mbere. Ĩno yaku challenges kana moritũ maingĩ marĩa ũkomanaga namo makorwo me marĩkũ? Ma challenges marĩa tũkoragwo nao mũno nĩ ũndũ wa licenses cigakorwo sometimes so many and so expensive. Rĩu ũgakora sometimes maybe the margins that we have, tondũ rĩu nona rimwe shopping bags we are doing so many people who prices are quite low, koguo nĩ ũkoraga rimwe nĩ ramũhinyĩrĩria muno. And when someone maybe comes ararora size of the machine no dararora income ĩrĩa mũrona, and so they tend to overcharge you. So tũngĩkĩũria even our government, our county governments ma consider muno SMEs kuma support na kumahe at least 1 year of a freedom to do business, at least mũndũ ũrenda kũrehe employment, tondu gũkũ rĩrĩa twĩna order we employ up to 30 women, up to 40 women, because rĩu ndakwĩra twĩkaga specialized kind of bags, koguo nĩ ũrakora rĩmwe nĩ tũrahe andũ aingĩ wĩra, no rĩmwe nĩ tũraremwo nĩ ũndũ wa gũkorwo the running costs are so high, the fuel, the electricity, the licenses, muno nĩ licenses. Sometimes they can even go above 100,000-200,000 when you do a total of all of them. Right. So, yeah, so that is one of the challenges. Horo wĩgiĩ tax holiday no mwende mũkaheagwo rĩrĩa mwĩna mũrakĩambĩrĩria biacara teno na mũka exempt harĩ kũrĩha magoti mamwe. Yes. Ũhoro wĩgiĩ marketing na orders, mũthiaga kwĩyethera kana mwĩna timu yanyu ya marketing kana mũhũthagĩra social media? Okay, on orders, most number one is referrals. We get a lot of referrals tondu nĩ tũkoragwo na quality njega, koguo ũkoraga andũ nĩ maratũriba muno makauga okorwo nĩ ũrenda bagi quality, call Tracy nĩ egũgũthondekera bagi njega. Number two nĩ social media, nĩ tũhũthagĩra a lot of Facebook tuka boost pages na also TikTok nĩ tũteithagia muno na Instagram. Yes, website we are yet to come up with it. No, social media has always helped us so much. Right. Rero roreka mbere waririe onjoria hanini kana young entrepreneurs arĩa maingĩ thĩinĩ wa biacara ta mũndũ ũkoretwo kuo ũkĩgarũrwo na maritũ maingĩ mũno, mathĩna mahana harĩa na ũgakorwo ũtoretie he mũndũ wambĩtie biacara ĩkagwa, ndĩratherema, ndĩrathiĩ na mbere, nĩ araigua nĩ akuĩte ngoro, ta morere harĩa thĩinĩ wa kamera. Rimwe biacara nĩ iritũhaga muno, maybe nĩ supplyire ndũnarĩhwo, maybe kwĩna some challenges cia economy, maybe he loan muoete na mũkĩremwo maybe, and then ũgakora biacara nĩ yagwa. No mũndũ wa biacara ndendaga gũkua ngoro, you rise up ũgaruta rĩngĩ, ũkageria rĩngĩ. Koguo ingĩ encourage a young person or a woman out there, rise up again, ũkĩra ũgerie rĩngĩ. Ona ithuĩ tũtieciragia nĩ tũkũinuka rĩngĩ, no nĩ twacokire tũkĩinuka na tũkĩcokia biacara na rĩu nĩ tuonete Ngai. Asante sana. Mwerora ndiguciana wakĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Tracy horo wĩgiĩ biacara, he maũndũ maigana ona akorwo agwĩta thirikari, nyario horo wĩgiĩ tax holiday, horo wĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra na horo wĩgiĩ kwĩyũmia na kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa biacara. Ngwĩciria no wagĩthoma oro kaũndũ kuma gũkũ mwena wa Magũgũni, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.